President eranĩire maya hĩndĩ ĩrĩa ekwaragĩria maabitha a borithi thukuru-inĩ wa Kenya School of Government ũrĩa ũrĩ Rwakabete gũkũ Nairobi. Mamwe ma mogarũrũku marĩa President eranĩire nĩ kwambatĩrio ngathĩ kwa arĩa makinyĩte ikĩro icio, mathomo na kwĩharĩrĩria kũhũrana na ikundi cia wĩkinaĩ iria irathiĩ na mbere na kwĩyumĩria. President ũrĩa ũgathĩrĩirie honge cia ũgitĩri na njĩra nene nĩ athanĩte kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 1 kĩnengerwo rũhonge rwa ũthuthuria rwa DCI kĩrĩ kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria kũhũrana na ũhagũku wa ũgitĩri. Tumekubaliana ya kwamba 1 billion shillings from that service fund will be moved to the Directorate of Criminal Investigation to help boost their capacity to provide services. President Oho nĩ athanĩte mĩcemanio yothe ya thirikari ĩkagĩrwo nyũmba-inĩ cia thirikari ta mĩkawa na mathukuru. I want to take this opportunity to encourage all government agencies. Let us make use of the facilities that the taxpayers have given us and use them. It is important. That commitment, we will remain focused and carry on the list of assignments that you have given us. And we assure you, sir, that we are determined to deliver on that because, as you tell us repeatedly, the cardinal responsibility of any government is to protect the lives and property of its people. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ken Wakũra.